kinya iguru nijui no ngahotana nijirigirire gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu atari kanya nijui rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igo ngetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu muthenya kirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu Mwathani nianjuthireirie riu ndi mbara-ini kana niguhotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu mutongoria roho wa Mwathani ona ndume ngeneneana mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu muthenya wa marakara niugakinyirira aria maikaraga tu na matingimenya ati mundu guku thi ndari na kihuruko gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu ndaguthaitha ngwenda umenye mwiri niugathira nduri na kirigiriro mucii ucio wa iguru na nikio wiriragĩria ikeno cia gũthira gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
thiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thiku, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia mbunge-rĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thiku, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na ndĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ihinda rĩrĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atwamũrĩra. Jehova mũnene wa ita arotĩo na arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũra muoyo, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ hamwe na inyuĩ, na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akorwo agĩtwarana hamwe na inyuĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ ũrĩa kũrĩ ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Athuri na atumia, anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega.
Muthenya wa umuthi ni muthenya wa Jumatatu, ni muthenya wa kwambĩrĩria kiumia, na nigetha tuthie na mbere na ũtungata wa mahoya. Ni wega gucokeria Ngai ngatho tondu kiumia kiu ni aratuhotanĩire, ona korwo kuri muthenya umwe tutaingĩrire. Ngai witũ amũrathime muno muno na mũtoranĩrie, na ni wega gucokia ngatho ni thiko iria Ngai aratwĩhokeire last week, na twacokia ngatho twĩre Ngai atwĩtĩkĩrie kiumia gĩkĩ thikũ iria gũtwĩhokera, tuge nĩ thengio na tuge nĩ ũtugi wa Ngai. Ũguo ũrĩ o harĩ ũrĩ, ni wega tũtwarane hamwe nigetha tũingĩre mahoya-inĩ na Ngai witũ akũrathime. Rekei tũhoe. Twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ na twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno, kĩrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku Mwathani arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani, ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya kũririkanwo nĩwe. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Jehova thamaka meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha ciaku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Theria meciria maya makwa, ona ngoro ĩno yakwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ũguo ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani, na wĩtĩkĩre kũngitĩra ũru wothe wa Saitani, mbara ciothe cia ndaimono, ĩtĩkĩra kũngitĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Rũcinĩ rũrũ nĩ twagomana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twagomana nao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nigetha twambararie rĩtwa rĩaku na tuge nĩ itheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mawĩra ũrĩa tũkũruta kiumia gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Mwathani witũ. Athana ngũgĩ-inĩ, ũmenyo-inĩ na ũtaũku-inĩ, tũcerere mĩarĩrie-inĩ ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, hinya wothe nĩ waku. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩrathirire. Jehova nĩ thengio, ũratũrũĩrĩire na ũratũhotanĩra, ona ũrakorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũratũhotanĩire kiumia kĩu kĩrathirire. Na rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩhokera kiumia kĩngĩ, no ũgũtwĩhokera mĩeri ĩngĩ, ona mĩaka ĩngĩ no ũgũtwĩhokera gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku na gũkorwo tũgĩgũtungata. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ tũgũcokeirie ngatho maũndũ-inĩ mothe, na tũkehoka wĩ Ngai wakwa, Ngai mũigua tha na Ngai mwĩhokeku. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Reke hinya waku wonekane. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ tũroiga wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũkũ mũhuro wa riũa. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia Baali. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no ũtorania waku nĩ mũingĩ. Ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai wakwa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, maũndũ mothe me moko-inĩ maku. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Ngai, wĩgocithie nakĩo na wĩonanie, nĩgetha ũtorania waku wonekane. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria maũndũ mothe twĩ guoko-inĩ gwaku, twetiganĩrie harĩwe tũkĩenda ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩwe, thayũ ũrĩa ũheanaga, Ngai kĩgongona kĩa ma, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twetereire kuona ũgĩtũhotanĩra. Nĩ tũĩ nĩ ũrũaga mbara citũ ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ tũĩ nĩ ũtũhotanagĩra ona rĩrĩa tũtarĩ ho Mwathani, ona rĩrĩa tũtaremenya na tũtaretaũkwo,
ukoretwo wi Ngai witu muthamaki wa thamaki tutigithukanie na magongona mothe ma Saitani maria mararutwo ndagika-ini na ithaa riri kana maria manarutwo kana maria marutitwo ithuĩ tutongoretio ni igongona itheru ria kugurara kwa mbari ya Jusufu ria thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ tugetikia ati ni uthambagia na ũgatheria tugetikia thakame ĩno ĩraitĩkire ni tondu wa meciria maitu ni tondu wa ngoro citu ni tondu wa mĩĩrĩ ĩno itu ĩraitĩkire ni tondu witu tuonekane mũtĩ-inĩ wa muoyo ni thengio Jesu kĩgongona gĩtheru ni thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ni ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku Jesu mũthamaki wa thamaki wĩ mũtheru wĩ mũigua-tha maũndũ-inĩ mothe Ngai wĩ mwĩhokeku ni thengio nĩ gũtũnyita guoko ni thengio nĩ gũtwarana na ithuĩ ni thengio nĩ gũtũhe hinya ni thengio nĩ gũtũhe ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ Jehova mũthamaki wa thamaki thamakĩra ngoro ici thamakĩra mĩĩrĩ ĩno thamakĩra meciria maya nigetha tũkũgocithie na tũgũteithie twanĩrĩre thĩ ĩno tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩngĩrĩithio nĩ mĩhianano we nĩwe mwene thĩ we nĩwe mwene ũhoti we nĩwe mwene ũtorania wa mĩthemba yothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Jehova na gũtiramakania o mũndũ kũrĩa arĩ ithuothe twĩ guoko-inĩ gwaku nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ Jehova tũtongorie maũndũ-inĩ mothe na wega waku twarane hamwe na ithuĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
Unjehererie ruo. Nĩ mahoya ma rũciinĩ na Bishop John Githire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu. Ngai ũtwehererie ruo, ũtwehererie mathĩna, ũtwehererie mbara cia mĩthemba yothe, na ũtwehererie ũru wothe ũrĩa Saitani angĩkorwo atwathĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ. Wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ ahotanaga mbara cia mĩthemba yothe, nĩ arũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake na arĩa maramwĩta na ma na roho, na Ngai ũyũ nĩ eheragia ruo, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanaga maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rũciinĩ rũrathime, tondũ we nĩwe ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ. Na ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ, ndũkae kũhoya ngai nyeni. Ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ, ndũkae kũhoya mĩhianano. Ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rwa andũ a Ngai a tene thĩinĩ wa Ahibirania 11. Na ndona andũ acio rĩ, nĩ matigire ngumo njega na nĩ matigire legacy njega. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua korwo nĩ Nuhu rĩ, harĩ wĩra ũrĩa arutire nĩ arĩkirie. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua korwo nĩ Enoko rĩ, ambatirie muoyo. Ũkaigua korwo nĩ Samueli rĩ, ũrĩekire. Ũkaigua atĩrĩrĩ, athuri acio tene rĩ, nĩ maganagwo na nĩ maganĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ magwetetwo nĩ tondũ wa ngoga yao, na nĩ tondũ wa kũrĩkĩrĩria wega. Na ngĩciria ũhoro wa Ahibirania 11 no ko ndirĩgĩte kũmĩcokera rĩ, ona gũtuĩka nĩ ĩraringi mũtwe wakwa mũno rĩ, ndĩciragia hihi andũ arĩa othe mapiĩte thĩinĩ wa Hebrews chapter number 11 nĩ arĩa marĩkĩrĩirie wega, nĩ arĩa mambirie na Ngai, magĩtwarana na Ngai na makĩrĩkia na Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwĩraga ngoro yakwa rũciinĩ rũrũ. Ngoro yakwa ndũkanende kũrĩkia ũru. Ngoro yakwa ndũkanende gũthinĩkania andũ a Ngai. Ngoro yakwa ndũkanende na ndũkanerirĩrie indo cia gũthira. Ngoro yakwa ndũkanende gũtwarana na andũ arĩa eki maũndũ ma waganu. Ngoro yakwa ndũkanerirĩrie, tondũ waya kwĩrirĩria ũkorwo nĩ kũrĩkĩrĩria ũkũrĩkĩrĩria ũru. Rũgendo rwa thĩna, rũgendo rwa ruo, ngoro yakwa ĩtĩkagĩra kũnyiha nĩgetha ũhotanĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ njũĩ nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na Ngai witũ no mwĩhokeku na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Na nĩ njũĩ nĩ ũraririkana harĩa twakinyĩtie. Tahe harĩa twakinyĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ũnjĩre twakinyĩtie Jeremia cigana ũna, na twarĩ Jeremia cigana, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuma hau ngwĩre ũrĩa tũgwĩka. O rĩrĩ ibuku rĩ, rĩna maũndũ maingĩ mũno twetereire rĩtũthomithie, na rĩna maũndũ maingĩ mũno rĩgũtũruta, na rĩna maũndũ maingĩ mũno rĩgũtũmĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia. Na tũkiuga tũkinye 14, 15 ũguo ĩkiuga yũke kũrĩkĩrĩra rĩ, kũrĩ na ũrutani wĩkuo mũritũ mũno, na ũrutani tũkwenda tũharĩrĩrie meciria maitũ, tũharĩrĩrie ngoro citũ, nĩgetha tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Ona tũgĩthiaga na mbere na mathaithana, no kĩnjĩraga twĩrĩgĩte kana twakinyirie Jeremia cigana,
rĩrĩa twĩrĩgĩte gũthoma mũthenya wa last week, na no nyende atiriri nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ atĩ ũmenyete ũhoro wa Jeremia. Andũ aitũ to rwĩmbo kukukuku mbuguĩro ikaga, to mahoya kakakakakaka njoka nĩ njuku. Mwathani arogocwo. Lekei tũtuĩkage andũ a kũmeditate. Yes, nĩ tũthomete ũhoro wa Jeremia. Jeremia rĩ andutĩte atĩa? Jeremia rĩ athomithĩtie atĩa? Jeremia rĩ ndaũkĩtwo atĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jeremia rĩ we mũtaũkĩtwo atĩa mũno na mwarĩ wa ithe witũ? We ũtaũkĩtwo nĩ Jeremia atĩa? Nĩ Jeremia 10 ndona Milka Gĩtaũ, Ngai akũrathime, ukiuga nĩ Jeremia 10:7 Edith Nduta noguo aroiga Nduta Edith Jeremia 10:7 na verse 8. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ rĩ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tukĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 7, na nĩ tũthomete kamũra-inĩ ka 7 na tukanyita maũndũ maigana ũna, no nyende ũkĩndarĩria ũrĩa ũnyitĩte maũndũ ma Jeremia na ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ mũnabii Jeremia. No nyende tũheo rwĩmbo nĩgetha ũkorwo waguũria hau tweretherwo nĩ Milka Gĩtaũ na Nduta na mũndũ ũgwĩtwo Nduta Edith. Jane Nduta nĩ atwĩra na Ngai amũrathime. Hana Ndung'u, Hana Wambui, inyuothe nĩ mwacokia wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twambe tũheo rwĩmbo ĩ, na twaheo rwĩmbo rĩ tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 10 kamũra-inĩ ka 7. Jesũ araũkie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria.
mũtongoria nĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ ngũmwĩra ũrĩa niĩ ndaũkĩtwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia. Nĩ ndona nĩ mwambĩrĩria kwandĩka, ndona Wanjora ũrĩa andĩka. Ngai witũ amũrathime. Ndona andũ marani inbox haha, na nĩ ndona andũ maroiga haiya tũtigwĩciragia ũmũthĩ nĩ ũgũka. Rekei ndĩmwĩre nĩ wega mũno rĩrĩa wĩna hinya kũruta wĩra, na rĩrĩa ũraigua ndũrĩ mũnogu rĩ, nĩ wega kũruta wĩra. Ta rĩu ira kũrĩ andũ tũrarĩ twarie nao ira mathaa ma hwainĩ, na ndĩramera nĩ ngũmũhũrĩra, no ndĩrakorire nĩ ndakoma, no ũkaigua nĩ wahurũka, ũkaigua wĩ fresh meciria, na nĩ wega rĩrĩa wĩna hinya kũigua gũtongorio nĩ Ngai ũkaruta wĩra. Tondũ kwĩ rĩngĩ mwĩrĩ ũyũ ũregaga ona ũkĩendaga, no ũkaigua nĩ wanoga. Kwĩ rĩngĩ ũiguaga ndũrĩ na hinya ona ũkĩendaga, na ti kũremwo nĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kũnoga ũkaigua nĩ wanoga, ona ageria gũkĩria mũtwe ũkaremwo. No rĩrĩa waigua nĩ wokĩra wĩna thayũ, wĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩna hinya, na rĩu tiga ũguo atĩ nginya ndũnacererwo, ũkera Ngai nĩ thengiũ, no koiga nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Nĩ ndona Milka Gĩtaũ akiuga Jeremia telling people to repent. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndona no mũrathiĩ mũgĩcokagia. Ũtaũkĩtwo atĩa nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia? Nduta endithia roiga ndaũkĩtwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama mahinda, na ndigakorwo niĩ nĩ ndirahũgĩ na cũcũ tũtigakĩrwo nĩ ndirahũgĩ na cũcũ wa njoka. Ngai nĩ mwĩhokeku. Louis Ndamaio akoiga rathimoi. Benedita Ndegwa akĩuga ndaũkĩtwo atĩ watarwo wĩtĩkĩre gũtarĩka na gũthikĩrĩria. Amen. Macio mothe no mandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Watarwo ĩtĩkĩra gũtarĩka, na nĩ twagĩrĩirwo nĩma nĩ gũkũranaga mahinda na mathaa. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ twatarwo tũgetĩkĩra gũtarĩka. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, na nĩ mũĩ ithuĩ tũrĩ athiritũ-inĩ ya Roho mũtheru wa Ngai. Tũrĩ athiritũ-inĩ ya Roho mũtheru wa Ngai. Tũrĩ athiritũ-inĩ a kiugo kĩa Ngai, arĩa mathurĩtwo na makamũrwo mahinda marĩa tũrĩ tũteithio nĩ Roho mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na wĩ wa thiritũ ya Roho mũtheru ndũbatiĩ gũkorwo wĩ wa mĩnua ĩrĩ. Mĩnua ĩrĩ nĩguo Biblia yugaga. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai na gĩgagũteithia. Na ndũkanaikie moko kiugo-inĩ kĩa Ngai uge kiugo gĩtirĩ ũndũ kĩrandeithia. Gũtirĩ kiugo gĩtarĩ ũteithio kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Kĩrĩa gĩkũribiukĩte gĩkũribiukaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kĩrĩa gĩgũcokanĩrĩirie gĩgũcokanagĩrĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kiugo kĩrĩa gĩothe gĩkwaragĩria thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai
gĩkwaragĩria mahinda makĩo makinya, na ihinda rĩu nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩaku rĩkwagĩrĩire ũigue mũgambo ũcio. Na ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ndũkanorote Milka Gĩtaũ, ndũkanorote Benedita Ndegwa. Kĩu rĩ, kũringana na ũrĩa njũĩ Benedita Ndegwa nĩ gĩake. Kĩu rĩ, kũringana na ũrĩa njũĩ Anne Kariuki nĩ gĩake. Kũringana na ũrĩa njũĩ Claire rĩ nĩ rĩake. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaikie moko uge kĩu rĩ, kĩu nĩ kĩa Bishop Gĩthiri, kĩu nĩ gĩake. Ndũkanaikie moko uge atĩrĩ kĩu kiugo rĩ nĩ kĩa ng'ania kana nĩ kĩa ng'ania. Gĩkoragwo gĩ gitũ, gĩkoragwo gĩ gĩakwa, gĩkoragwo gĩ gĩaku, nĩgetha gĩake mwĩrĩ wa Kristo wega. Mwathani arogocwo. Badal Altaibia rĩga atĩrĩ, ndaũkĩtwo ndikarĩre Jehova ng'ũrũ na ndikaiye indo cia mũingĩ, na ũhoro wa ruo ũrĩa gũkakinya ta rũarume kwa rume gũciara rũgakũnyita. Nĩ ndanyita. Ngai akũrathime mũno. Ngai akũrathime. Na nĩwona basi ũnyitĩte mũno nĩyo yaku, nĩyo ĩ ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Na nĩ kũrĩ andũ matangĩrĩkia sentence ya ũrĩa mathomete na ũrĩa manyitĩte, na nĩ kũrĩ andũ maraigua no nĩ tondũ matiũĩ kwandĩka rĩ, mena kĩhengere ngoro-inĩ ciao, nĩ marandĩka ũndũ ũcio ngoro-inĩ ciao. Nĩ ndaũkĩtwo, no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ndingĩhota kuoya thimũ ĩno nyandĩke message, ndingĩhota kuoya thimũ ĩno nganyanganye, no nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa ndaũkĩtwo. Jeremia nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno, ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, ũhoro wa ũthamaki na ũhoro wa ũrĩa ambĩrĩirie wĩra, na nĩ atũhete mĩkana mĩritũ mũno ĩhithĩte ũtangĩmĩtaũkwo. Nĩ atũhete mĩkana mĩritũ ũtangĩhiũha gũtaũkwo. Ta rĩu rĩ, ibuku rĩrĩ rĩa twaheo ũhoro wa thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka atĩ nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova ta igũĩ kũrĩa agerete. Nĩ mũkana mũtigakĩrwo nĩ nyoni. Mwathani arogocwo. Ndũkarĩre Jehova ng'ũrũ, nĩ mũkana ũraheo. Ngai ti wa gũthakwo nake tiga kũmũrĩra ng'ũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩwe ũtũmĩte ũtaũkwo nĩ ũguo ũtaũkĩtwo. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũkũhotithĩtie ũkanyita kiugo kĩu, to kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, na nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ, nĩ kĩrĩ ũhoti mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nĩ ũtorania wa Ngai witũ wonekanĩte. Ona kũigua na matũ maku ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũguo na ũkanyita na ũgataũkwo. Ũkirĩte ũguo wĩ wiki ũkanyita na ũgataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tiwe na ti niĩ, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũkũhotithĩtie. Ũguo wĩ thiritũ-inĩ ya Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Wĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa moĩ Ngai, wĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa matangĩkana Ngai, na andũ arĩa matangiuma wega-inĩ wa Ngai, ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũteithĩtio nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũrathima, Ngai witũ arokũhotanĩra. Ũmenyo ũrĩa ũmenyete rĩ, ndũgaikare naguo gũteithie wĩ wiki. Ndũngĩaga mũndũ ũngĩcĩa nake, ndũngĩaga mũrata waku ũmwĩra niĩ nĩ ndaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Jeremia na ngamaka mũno, na ngaigua kwĩnyihĩria Ngai mũno, atĩ ndũbatiĩ kũrĩra Jehova Ngai ng'ũrũ. Ũrĩa ũngĩ nake agathiĩ akamwĩra nĩ makĩtio nĩ ibuku rĩa Jeremia. Nĩ ndĩrataũkirwo nĩ ibuku rĩrĩ, nĩ ndĩrataũkirwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩrarathimire ngoro yakwa na meciria makwa, atĩ ndirahũgĩ na cũcũ wa njoka na thũngũrũrũ nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Ũgathiĩ ũrĩa ũngĩ anyitĩte ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda maya tũrĩ
nĩ mahinda marabatara mũndũ akorwo eiguĩte na wĩna raini nyingĩ mũno cia Biblia thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ngai witũ arokũrathima mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Hinya wa Ngai ũrogũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ũtugi wa Ngai witũ ũrogũtongoria. Kiugo kĩa Ngai kĩroneneha igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na kĩrotuĩka ũteithio waku mahinda-inĩ mothe rĩrĩa wĩ thĩ ĩno na rĩrĩa ũkoima thĩ ĩno, tondũ gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩgatũma tuone muoyo wa tene na tene. Gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩgatũma tuone ũthamaki ũrĩa twĩriragĩria wona twakĩnyitana twakĩhingia wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Simon Kamau oiga atĩrĩ, for 40 years Jeremiah faithful confronted the leaders and people with their sins. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndanogire na ndatigithĩirie, na nĩ wega nĩ tondũ woguo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Jeremia. Haya, tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10 kamũra-inĩ ka 7. Tũrathiĩ kamũra-inĩ ga 8, no tareke tũigue na rĩgũkorwo rĩ ihoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩgũkorwo rĩrĩ ihoya ritũ. Tũhoe na raini ĩyo ya 7. Nĩ twanyitanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ, amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ a ndũrĩrĩ, ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ ona andũ arĩa marĩ hinya gũtirĩ ũhanaine nawe. Ngai nĩ twakwambararia nĩ tondũ ona ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ gũtirĩ ũthamaki ũngĩringithanio na waku. Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ twataũkwo na nĩ twamenya rũcinĩ rũrũ atĩ we nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, we nĩwe wagĩrĩire kwambarario. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. No nĩ tũtaũkĩtwo nĩ wega waku, nĩ tũtaũkĩtwo nĩ kiugo gĩaku, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwĩtigĩra, gũtirĩ ndũrĩrĩ itangĩgwĩtigĩra, gũtirĩ mũthamaki ũtangĩkũinamĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We wagĩrĩire nĩ gwĩtigĩrwo mahinda marĩ mothe. Nũũ ũtangĩgwĩtigĩra? Nũũ ũtangĩkũinamĩrĩra? Nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũyũ ũtangĩgeria gũkũinamĩrĩra? Githĩ we tiwe mũthamaki wa thamaki? Athamaki othe nĩ megũkũinamĩrĩra. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩkuuga wĩ Ngai tondũ wĩ wa gwĩtigĩrwo. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa, mwathani wakwa, rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Andũ arĩa othe ogĩ gũtirĩ mũndũ wĩna ũgĩ ta waku. Andũ arĩa othe mena ũmenyo gũtirĩ mũndũ wĩna ũmenyo ta waku. No ũtangĩgwĩtigĩra, no ũtangĩkwambararia. Ũmenyo wothe nĩ waku, ũtugi wothe nĩ waku. Kiugo kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ nakĩo, tũrĩ mathaithana-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kiugo kĩa Jeremia 10 mũra-inĩ wa 7. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. No ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki, no ũtangĩgwĩtigĩra we Jesũ witũ, no ngĩtiria riri na hinya waku. Twahoyo Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũtũririkane na ũtũtoranĩrie nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ. Ngai tondũ nĩ ũtũraga muoyo, we nĩwe mũthamaki gatagatĩ-inĩ ga thamaki othe. We wĩ mũthamaki wa thamaki gatagatĩ-inĩ ka arutani, wĩ mũrutani wa arutani, wĩ mũrutani mũnene kũrĩ arutani othe arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ
ĩno ya Ngai yaraga riũa twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu witũ nĩ tũhotanĩire na ũgatũhonokia nĩ ũgatũririkana na ũgatwĩka maũndũ mega nĩkĩo tũrakwambararia na tũgakũgoca rũcinĩ rũrũ tũgakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũgakwĩra gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku tũgakwĩra gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku hinya wothe nĩ waku na ũtorania wothe nĩ waku twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe twahoya gũtũririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno tũmenyete we nĩwe thayũ witũ tũmenyete we nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa we nĩwe ũkũinamĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ tũtikũhoya ngai cia Baali ndũtũtiganĩirie Mwathani ndũtũtiganĩirie Ngai witũ tũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo tũhe roho wa ũtaũku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra no ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo ti-itherũ we nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo we nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo we nĩwe wagĩrĩire kwambarario we nĩwe wagĩrĩire gũtũgĩrio mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe we wagĩrĩire gwĩtigĩrwo thĩinĩ wa andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ ndũrĩrĩ-inĩ ona thamaki arĩa mathuraga matingĩgĩa hinya gũgũkĩra nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti twahoya Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ roho mũtheru wa Ngai tũrute no tũthomithie tũbatiĩ nĩ kũhoya na gũthaitha Ngai rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ndahitha thuri aya moko-inĩ maku ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ithuothe twĩ moko-inĩ maku Mwathani we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe wagĩrĩire nĩ gwĩtigĩrwo we nĩwe wagĩrĩire nĩ kwĩnyihĩrio we nĩwe wagĩrĩire nĩ kwambarario mũno tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki we Ngai mwĩhokeku we Ngai mũigua tha twĩiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe na we nĩwe mwĩhoko witũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hatirĩ ũmwe nawe ũhanaine nawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩringithania nawe gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhananio nawe we wĩ Ngai mũthemba mwega wĩ Ngai mũigua tha wĩ Ngai kĩhoti wĩ Ngai wahoywo nĩ aiguaga wĩ Ngai waragia na andũ ake wĩ Ngai mwĩhokeku we gũtirĩ Ngai ĩngĩ ũhanaine nayo gũtirĩ Ngai ĩngĩ ũngĩringithanio nayo Ngai icio ciothe cia Baali citiguaga na itiaragia no we nĩ ũiguaga na ũgatũthikĩrĩria no ũgacokia nginya mathaithana maitũ we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe thayũ witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũthamakĩre no tũtoranĩrie twĩ moko-inĩ maku Ngai twĩ moko-inĩ maku mũthamaki mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ wagĩrĩire gũtĩo nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ wagĩrĩire kwambarario twĩ mathaithana-inĩ ma rũcinĩ Mwathani nĩ twanĩrĩra na mũgambo mũnene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiga gũtirĩ ũhanaine nawe gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo tiga we nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno twĩ moko-inĩ maku tũkĩmenya atĩ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe thayũ witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, niwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu, itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Pillars TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya ma rũciinĩ na Bishop John Githire. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ ndona nĩ harĩ mũndũ watũma prayer request, mũndũ ũretwo Levis Kimani. Rekei tũmũririkane na mahoya, na hamwe nake tũririkane arĩa angĩ othe arwaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa tũhoyaga, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũcio nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai ũhoranaga. Na twĩ haha nĩ tũkuanagĩra mĩrigo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũkaigue thĩna kũneana prayer request yaku, ndũkanaigue thĩna kuga ndirikanai nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ na ũyũ, tondũ andũ a Ngai matiĩtiganagĩra, arata Ngai matiĩtiganagĩra, nĩ gũteithania mateithanagia na magakuanĩra mĩrigo, nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũkũbatara andũ marateithania mũrigo ĩrĩa andũ marĩ nayo. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, ndanengera na Levis Kimani moko-inĩ maku, nĩ tondũ kũratuĩke thibitarĩ, na tondũ nĩ ũhonanagia, na rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩanengeranwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Muohore ũmũrute ũkombo-inĩ wa mĩrimũ, mũrute ũkombo-inĩ wa thĩna ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũgerera kũrĩ Levis Kimani nĩ kũrĩ na ingĩ arwaru mũthamaki marwarĩte makomete mathibitarĩ-inĩ, angĩ marwarĩte makomete mĩciĩ-inĩ, matarĩ na mwĩhoko wa ũndũ ona ũrĩkũ. Na tondũ Ngai nĩ ũiguagĩra andũ aku tha, ririkana arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, ririkana arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ. Jehova wĩgocithie kũrĩ andũ aku, wĩonanie kũrĩ andũ aku Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndanengera na arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngehera mawĩhia na mawaganu mao Mwathani, tũririkane no tuohere mehia maitũ. Nĩ ithuĩ tũtũmĩte mĩrimũ ĩno yongerereke nĩ tondũ wa gũkũremera Jehova, nĩ tondũ wa kwaga kũigua kiugo gĩaku. Ririkana arĩa othe marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ mũthamaki wa thamaki, angĩ maingatĩtwo thibitarĩ magakuĩra mũciĩ, angĩ ndagĩtarĩ nĩ magĩte mwĩhoko nao, angĩ nĩ mbeca itũmĩte maingatwo matige gũkoma thibitarĩ. Othe ndamaneana guoko-inĩ gwaku, ngĩkwĩra Ngai ũririkane mũthuri ũyũ, ririkana mũtumia ũyũ, ririkana mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ, ũyũ wĩna ruo rwa mwĩrĩ, ũyũ ũthinĩkanĩtio nginya nĩ andũ, ũyũ ũthinĩkanĩtio nginya nĩ arata, ũyũ ũthinĩkanĩtio nginya nĩ andũ ao. Wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ririkana arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani, marĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, gũtiramakania mũndũ akomete thibitarĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ. We Ngai wĩgocithagia, wĩgocithie na athuri aya, wĩgocithie na atumia aya, wĩgocithie na mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ, wĩgocithie na mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ, wĩgocithie na mwana ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nake nĩ tondũ ũyũ nĩwe ũhũrĩtwo mĩtũnda mĩingĩ igũrũ rĩake, ũhũrĩtwo mĩtũnda mĩingĩ igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, na igũrũ rĩa mũtumia ũyũ, na igũrũ rĩa mwanake ũyũ na mwana mũnyinyi. Ngai kĩgongona kĩa maririkane. Ndanengera na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, guoko-inĩ gwaku we Ngai wa igũrũ, hotanĩra andũ aya Mwathani, mũthuri ũyũ mũhotanĩre, hotanĩra mũtumia ũyũ Ngai, hotanĩra mũirĩtu ũyũ, hotanĩra mwanake ona mwana mũnyinyi, aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, makomete mathibitarĩ-inĩ, na angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ mathumbũrĩtwo nĩ mĩrĩ ihinda iraihu, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wamahonia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmahonia. We Ngai ũririkanaga andũ aku, maririkane no matoranĩrie, maririkane no mahotanĩre. We mũthamaki wa thamaki, ũthamakagĩra mĩrĩ ĩno, tondũ we nĩwe wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno. Jehova wĩgocithie na wĩonanie, Jehova wĩgocithie na wĩonanie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu.
mũthingu nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia na ngetĩkia wĩ Ngai na ngetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ngetĩkia nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe wĩonanie maũndũ-inĩ mothe twehitha guoko-inĩ gwaku Mwathani kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi ngĩkwĩra ũririkanie andũ othe marwarĩte marĩ athuri marĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndamathaithanĩrĩra rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra matoranĩrie Ngai ngĩkwĩra marũĩrĩra Mwathani na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Gai
Plus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno, na Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ tondũ nĩ prayer request, na ndiramũkĩra prayer request. Nĩ harĩ yoka ya mũndũ gwĩtwo Hana Muthoni Ndung'u. Hana Muthoni Ndung'u, Ngai witũ akũririkane mũno na akũhotanĩre. Noiga thutha wakwa ciugo iria ngũkwĩra. Niĩ Hana Muthoni Ndung'u nĩ ndoka mbere yaku Mwathani, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Niĩ Hana Muthoni Ndung'u ndahoya Ngai kũririkanwo nĩwe, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wahotithia kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wahotithia kumbũra na nĩ ngũhota kwanĩrĩra thĩ ĩno yothe njĩre andũ Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ndeithia, Ngai hotithia, Ngai nyamũra. Ũngĩenda rĩ, njiguĩrĩra tha Mwathani, niĩ Hana Muthoni Ndung'u, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũraganĩte, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũitĩte thakame, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũgerete ngero nyingĩ, no ndakũhoya ũthambie there na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Theria meciria makwa, theria ngoro yakwa, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndigane na mawaganu ma thĩ, ndige kuna maathani maku 10 Ngai, hote gũgũtungatĩra na kwanĩrĩra njuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengio Mwathani, tondũ nĩ matua ndatua mega na marumu ma kũhonoka na makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ndanengerana Hana Muthoni Ndung'u moko-inĩ maku arĩ bũrũri wa Bahrain. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Ndahera mehia na mawaganu make, ndahera ũitangi wa thakame ĩrĩa naita, ndahera maũndũ mothe ma waganu marĩa neka, ndahera ũhoro waku na maathani maku 10. Jehova ndamũnengerana harĩwe, ũmũthambie arĩwe na ũmũtherie, mũtungate arĩwe, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩake, ngĩtĩkia Ngai wĩ mwĩhokeku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũrĩ tha, na ngĩtĩkia Ngai nĩ ũrĩ ũhotani. Nĩ thengio nĩ ahonoka, ndamũnengerana harĩwe, ũmwĩrĩithĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ harĩ mũthuri ũngĩ ndĩrenda tũhoere, areita Joseph Malu, Joseph Malu, nake arĩ bũrũri-inĩ wa UK, na aroiga atĩrĩrĩ, ndirikanai honoke, ndĩ UK mĩaka 18, matũmĩte inbox-inĩ yakwa, na mĩaka 18 rĩ, ndirĩ kĩndũ ndĩ, tondũ gũkũ ndokire raha ndiokĩte ũndũ ũngĩ. No Ngai nĩ andeithĩtie, ngaigua kiugo kĩa Ngai, na ndatua matua ma gũcokerera Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Woi bishopu, ndeithia, ndeithia mũndũ wa Ngai, nduta gĩkuũ-inĩ gĩkĩ, nduta thĩna-inĩ ũyũ, ti niĩ, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai akũgitĩre. Joseph Malu, uga thutha wakwa Joseph Malu, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, niĩ ndĩ Joseph Malu, ndoka mbere yaku Mwathani, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya kũririkanwo nĩwe, ngĩhoya gũtũgĩrio nĩwe, na ngĩhoya gũthambio na gũtherio nĩwe. Nĩ njitangĩte wanake wakwa raha-inĩ cia thĩ, Ngai ndirikana, ũngĩenda rĩ, thambia there, ũngĩenda rĩ, ndirikana Ngai wa igũrũ, mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, honokia. Niĩ Joseph Malu, ndoka mbere yaku Ngai, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe,
ngihoya kuiguirirwo tha niwe, ngihoya gutugwo niwe. Ngai ndeithia ni tondu ni uri tha. Ni thengio Mwathani ni guthura na kunyamura na kuhe ihinda ringi ria kwanirira na kuga Jesu ni Mwathani. Kei tuthie na mbere na mahoya. Ngai ndahera mehia na mawaganu ma muthuri uyu, ndahera mehia na mawaganu ma muthuri uyu. Ni thengio ni tondu niwe umuthurite, ni thengio ni tondu niwe wa mwamura, ni thengio ni tondu niwe wa muhonokia. Mahinda maria tete tutigutara, Ngai wakwa Mwathani wakwa tore turaga muoyo, tore uikarire giti gyo thingu na gyo theru, ndegutarirwo ndu, angitarirwo ndu kuma muthenya wa umuthi riria Roho Mutheru amwamura. Ngai muhonokie, Ngai muturie, ni thengio ni kumwihokera uhonokio kahinda gatanathira, mahinda matanathira. Ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndetikia Ngai the Ngai murio ni ekumuhotanira na ni egwika maundu mega, ni ekumbura na ni ekuga Jesu ni Mwathani, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ngai ririkana ndungata ici cio imbura na cio iga Jesu ni Mwathani, mahonokie, maturie wega-ini waku. Ona aria angi mekuhonoka thutha uyu, Ngai maturie, Ngai mahonokie thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu, oya matua makumbura na kuga Jesu ni Mwathani, maturie wega-ini waku, maturie kiugo-ini giaku, ni tondu ni uri tha, ona ni uri uhoti. Wigocithagia ritwa riaku, wigocithie kuri ciana ici, ni tondu niwe waciamura, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. No tuguthie na mbere na mahoya ni tondu hari mwana ungi aroiga ni wa thukuru Esther Ndendeke, Esther form 2, na aroiga ni arenda kuhonoka, anekora itindo-ini cia ndawa cia kulevya, na ndigukigweta thukuru, ndigukigweta ni uriku, tondu iga ndikagwete, na ona tariu mucii ni aingatitwo ni waganu ucio, na thomaga thukuru imwe ya iria cie ngumo Kenya na iria cie goro thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Aretwo Sarah Mukenyi, ritwa ni tukugweta. Ngai tondu niwe uhonokanagia, ni thengio ni tondu wa Sarah Mukenyi, we niwe wa muthura, we niwe wa mwamura. Ndahera mehia na mawaganu ma mwana uyu, we Ngai uririkanaga ciana citu, ririkana mwana uyu Mwathani. Ndanengera na Sarah Mukenyi moko-ini maku, aroiga ni agiite aciari ake, ni agiite andu thukuru na njira ya ndawa cia kulevya, bangi na maundu matagiriire. Ngai muthare, Ngai muhonokie thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai murio na Ngai Roho Mutheru. Uga thutha wakwa Sarah Mukenyi, no cokere thutha wakwa hari uri. Ngai tore turaga muoyo, nie Sarah Mukenyi ni ndoka moko-ini maku, ngihoya gutherio na kwamurwo niwe, njitikirite kumbura na kuga Jesu ni Mwathani, njitikirite kwanirira na kuga Jesu ni muhonokia. Ngai ugienda ri njiguirira tha, nie Sarah Mukenyi ndi mwana munyinyi, ni njikite maundu maingi moru. Ngai honokia, theria meciria makwa Ngai, theria ngoro ino yakwa Mwathani, theria mwiri uyu wakwa, reke ndige guthumbura aciari akwa, nduta kioho-ini giki kia ndaimono, ndige kugiana nginya thukuru kuria arata akwa, thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai ugienda ri honokia, ni ngugutungata. Ngai njiguirira tha, thara unyinyi wakwa ugwati-ini wa gikuo, thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai igwirira mwana uyu tha, muhonokie ni tondu ni uri tha. Nie Sarah Mukenyi, Jehova ni ndetikia ni wahonokia na ni wathara, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe kanitha wa Ngai tuge amen, amen, amen. No ngikorwo wi hau na wina mwana wi thukuru,
mwana ũkũgiaga na njohi, mwana ũkũgiaga na bangi, mwana ũkũgia na waganu wa mĩthemba yothe, mwana wĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme kana ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Rekei tũhoe marũgamĩrĩirwo ithenya-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũkeni. Ngai nĩ tondũ twĩna ciana mathukuru, ririkana ciana citũ, ririkana ciana citũ cia anake na airĩtu, ti itherũ nĩ meingĩranĩtie na maũndũ ma waganu. Ithenya-inĩ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩa na mwana ũmwe wetĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũguo nĩ twekĩra ũira atĩ ona ciana citũ nĩ ikũhonoka irĩ mathukuru. Ciana citũ nĩ ũgũciririkana Mwathani, ciana citũ nĩ ũgũcihotanĩra Ngai. Garũra meciria ma ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Garũra meciria ma ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twahitha ciana citũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twamaneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, twamaneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũhotanagĩra andũ ake. Jehova, ririkana ciana ici, tũherete mawĩhia na mawaganu mao, tũgĩkwĩrwo maririkane na ũmatoranĩrie, tũgĩkwĩrwo maririkane Jehova na ũmarathime. Twamaiga moko-inĩ maku marĩ mathukuru ma boarding, arĩa marĩ primary, arĩa marĩ secondary, arĩa marĩ ma college na ma university, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Ciana ici Mwathani twacithaithanĩrĩra ta aciari na twahera mawĩhia na mawaganu macio, maririkane na ũmatoranĩrie, maririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmahotanĩre maũndũ-inĩ mothe, ũmahotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana ciana citũ, twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kwena dumanene tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmũthaitha ũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
Osaga gaturume Omereria imonite watho Ciana cianyu itonye muoyo-inĩ Tondũ kwĩna thĩna mũnene Gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Ũmĩrĩria imuonyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-inĩ Tondũ kwĩna thĩna mũnene Gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Omĩrĩriai mũnyite watho. Ngai witũ nĩwe ũgayaga wĩra na Ngai witũ nĩwe ũmenyaga wĩra wake ũrĩa ũkũrutwo. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ kũhonokia andũ aya, nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ gũthura andũ aya, nawe onawe wĩ hau na nĩ ũrathikĩrĩria na kana nĩ ũrerorera ũngĩenda kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũnengerane. Nĩ wega kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, nĩ wega kumbũra na kuga Jesu nĩ mũhonokia, nĩ wega kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ akũraga andũ arĩa marĩ ake. Ngai witũ akũrathime mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kumbũra. Ngai witũ akũrathime mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndona ũngĩ haha wanjĩra atĩ ndamũhoire last year arĩ bũrũri wa UK na aranjĩra nĩ atũrĩtie mwathani. Ndamũhoire last year na aroiga nĩ atũrĩtie mwathani, na nĩ ndakena tondũ nĩ ndona nginya mbica ũrĩa andũmĩire na ihinda rĩu. Ngai akũrathime mũno, no ndwagĩkirire mũno mũrũ wa ithe witũ, na nĩ mũndũrũme ndũgĩkirĩte mũno mũrũ wa ithe witũ, tigaga gũkira ũguo. Ngai akũrathime. Ũguo arekĩra wĩra kuga nĩ njũĩ nĩ megũtoria tondũ na niĩ wahoire thimũ-inĩ na nĩ ndoretie, nĩ nyonete mwathani. Nĩ ngenaga ndaigua ũira ta ũcio, na tarekei ndĩmwĩre ũira ta wa kũrathimwo na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũira ta wa kũrathimwo na nguo cia magarũrĩra merĩ, ũira ta wa kũrathimwo na ngari na nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ. Ũtungata-inĩ ũyũ ũiguĩte mũndũ ta ũyũ akiuga, na nĩ mũthuri wĩna mĩaka 52, akiuga nĩ ndũrĩtie Ngai, nĩ wahoeire. Ũkaigua ũngĩ akiuga hoera honoke, ũngĩ hoera honoke. Na komenti iria marakomentia nĩ komenti nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngera Ngai nĩ thengio. Ũira rĩ, tugaga ũira nĩ ũrĩkũ? Nũĩ andũ aingĩ metĩkĩtie ũira nĩ tondũ nĩ mararĩkirie burati, nĩ tondũ nĩ maragũrire ngari, nĩ tondũ nĩ maroire karũni handũ. Na andũ rĩrĩa maroya karũni handũ rĩ, matiugaga, no rĩrĩa maroka gũtahwo nĩ moigaga. Na karũni koyo handũ andũ nĩ makoragwo na cira. Nĩ wega kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ wega, no hĩndĩ ĩyo gagĩũka gũtahwo ndũkoragwo ũkĩũria ciũria nyingĩ. Ũira ti ũcio. Ũira nĩ kuoya ngoro ĩno ĩkaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Harĩ niĩ ũira nĩ gũkĩra rũcinĩ na Ngai kũhotithia kwaria mũgambo wa Ngai twĩ hamwe nawe, tondũ maũndũ marĩa mangĩ tũrarutĩra wĩra no marĩthira, na ndiroiga nĩ moru. Mawĩra marĩa tũrarutĩra wĩra atĩ Ngai nĩ atũhotanĩire agatwĩkĩra no marĩthira. No gĩkĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno gĩtigathira. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũhonokio ũyũ Ngai arahonokania ndũgathira, tondũ na tayari takorwo tũgũgĩtĩte. Nĩ kwandĩka marandĩka message, hoera nĩ ngwenda kũhonoka, hoera nĩ ngwenda kũhonoka, hoera nĩ njikĩte maũndũ maingĩ. Kũrĩ mwe ndahoire last week na anjĩrire kiugo kĩarĩ kĩritũ mũno.
ati nderire mutungatiri ungi ahoere honoke tondu ni ndutite ndata 10 akiuga kuu ni kuiria Ngai ngoro ndangimuhoera ndangiruta wira githemba kiu akimaka akiona na akiambiriria kudevelop kire ulcers na agithinika muno andumeire mbica nginya audio kuma riria thinikanirio ni mwaka na mieri iri no ngimuona uria iganaga na uria igana ndungitikia ona amakire muno ngimuhoera na ngimugithia haria tomba ngimuria no ngawe mukuo we asa we muoyo woi muoyo ucio ni tubatarite muno nini njui Ngai uria njaragia uhoro wake ri ndari mehia tohanagira gutire mehia thakame ya Jesu ira magwo ni kuhonia ariu na rithe witu agithinikanio no nduria wari fane uria wa muthinikania andumeire nginya account number mwikiriire ciringi 535 make kanitha ati wikite atia we ndatwendi we ukiyurite giko tanjeherera akionahia aganiguo oi ona haria mehia maitu matunite tabiri ya gakara kutona ni ndire mwega na ndiari mwega ali na rithe ni kuhonokio ni thakame ya Jesu Kristo ni kuigwirirwo tha ni gutharwo gikuini ati ona haria matunite tabiri ya gakara kunengo matheria matwikio taira ati aturaga nyitaga thimu uguo akienda kuhura akamaka kona Ngai ona Bishop Githiri no eguthinikania na kiugo kiria huthirire ni giki tondu kuria ndari ri gutiari na Ngai na ni ndathinikanio guku na kwina Ngai munene ri githina ti kwirwo ngakua rucio tigai guoya ari na rithe witu uthamaki uyu wa Ngai ni tura thie rugendo tutongoretio ni hinya wa Ngai na ni tugutobora wira witu ni kuingiria andu uthamaki-ini wa Ngai agithinikanio mutumia ucio agithinikanio na ithinikanio nene muno na kigwa ngoro yake ni yahotoma na kigwa uguo tigwe kwendaga agikua ngoro. Bwana asifiwe sana. Na ari bururi-ini wa Canada na ni gucoka kunyitithania andu okone tare ya Kamau ngamwira mundu ucio mundorere ndeithiria ngoro iyo ogole tamirika gitao hoka mundu kuma yuka igakwira ndeithiria ngoro iyo mwena Stephen Muguti tondu ndikumuhitha andu ni marahonoka utuko na muthenya andu ni akure na andu ni maracaria Ngai na andu ni monete hinya wa Ngai na Ngai ahithe kigongona giki na tuhunjie wega wa Ngai no tugi wa Ngai tutekugarura na tutekucenjia mwathani arogocwo. Ngoro ya mutumia ucio yainamire akihinja akiagia thayu akiuga niguo nie ni njuraganite ni ndutite mahu maingi no ndathi kwi mutungatiri ndathire kuria akinjira kiu ni giko na mweherere kwanja mwirire jehereria muhahi na mucene ndikwenda daimono we wi ngoma we akiru akimaka akiona riu atungatiri othe mahana uguo na tondu process ni ya healing thutha wa thiku cigana no kona ni atiga kunuka thithi haha ni athera aroragia Ngai uguo ni ndikona Ngai ni waganu uyu ni ndahonoka na ndaingira itheru-ini wira-ini wa Ngai ndageria akinjira ni ona kanitha ndathi gwitu mucii tutiari a kanitha baba itu ndari wa kanitha mami itu ndari wa kanitha uguo ni ndiui Ngai ndirambiririe kwiyethera Ngai riu ndi mugima haria ndathire kumirira ri no haria aria mari no hingata wa ici
akiguthu akiona ni maguti nikio baba arega guthikanitha na mami nikio arega guthikanitha riu aturaga nyitaga thimu ni enda kuhura ni ndaga ciria hure aka no rimwe Ngai akimuteithia akihura na ahurire njoete na ringi ni uhuraga thimu ngaikara na manama nawe wi muire itoete akihura ikiingira uguo ni ta ndamietereire ngioya akiamba kirira akijuria kai woya thimu yakwa na ndi mundu muru ngimenya uyu uri hena uria aroiga akirira ta ndagika 30 nyitite thimu uguo ngimwira thina mbere abothe ngie ruo ruru rwi thiini wa ngoro-ini yaku kabanjaria na mundu umwe tu muthenya no ngoro iwe ikorwo i njega na ng'ima akirira akijuria kai woya kai ungioya thimu yakwa ndamirora ri ngimwira thimu ni ndoya ate hau nginya ni ariganirwo niwe kuhuraga akijuria wahura unjire atia ngimwira ihitini ndahura niwe wahurira ikweli leke kwire ngoro ici ni thinikanie ngoro ici ni ndihangie Bwana asifiwe sana uguo tini ndakuhurira niwe wahurira ngimwira ihi niwe wahurira ndaretikia tukiaria ni twaririe nake hakui mathaa meri na nuthu tukihoya na kuma hindi yo ngoro wewe kihona ungimuringithania mbica no na tareke huthira kiugo giki no na tari mundu rari na cancer arahonio uguo ri ona mathina maingi ni kwaga turaga ciande cia kuririra maroneka ni kwaga turaga handu tungiiturura thutha ciumia ithatu tondu anjirire ni ndaria na ndanyua na ndakoma to ndikomaga ngimwira urie biu kwa njohone na ndukambe kwihinga tonake ni undu wa ihenya ria uhonokio anjurage kwambiria kwihinga ringi mwamba tige kwihinga tamborie wega wambe hone uige stoko Bwana asifiwe sana ari na rithe witu leke itwitikie kwi Ngai uhonokanagia kwi Ngai ugaruranagia githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia Bwana asifiwe sana Ngai ni atuteithie tutigathinikanie ngoro ici tutikae guthinikania mioyo ino koja ningiona ni twaragia nawe thimu muno wona wahura iteku ndukana make ni ukoraga na thimu ni ukoragwo wina thimu ingi agent irabatara guthikiririo wega ngoro irabatara gutiririrwo na Ngai witu ni mwihokeku uguo Ngai amurathime na mwike wega tuthomire Jeremia 10:7 na niko ndirenda gucokera ringi Donna Merifron kuiga bishop it's good to give ear those suffering they are many that's why God positioned you there for us amen ngumono gosi cokerere Ngai ngumono gosi icokerera mwathani tareke thome thiini wa kamuraini ka 7 Jeremia 10 no utange gwitigira we muthamaki wa nduriri amu no we wagiriire gwitigirwo kuona ati thiini wa andu othe aria ugi hatire ona umwe wao uhanaina nawe Ngai uyu no atangiohera mehia make no uyu wathera kuri uri hinya wathinikania mundu teniagana muno ndumwaririe na ni egucenjia Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha uyu niwe wagiriire gwitigirwo muno Ngai
niwe wagĩrĩire gũtũgĩrio mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Niwe wagĩrĩire kwĩnyihĩrio mũno tondũ nĩ Ngai. Na ndakwĩra mũndũ aiguaga ruo athinĩkanĩtio nĩ kĩgongona, athinĩkanĩtio nĩ mũtungatĩri, mũndũ nĩ arĩ ruo, aiguaga ruo rũnene, ruo rũingĩ na maithori maingĩ. No nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũrahonokania, tondũ ndikũmũhitha. Ona ndoima haha ũhoyagĩra andũ ũkamaka, ndĩrenda kũhonoka, ndĩrenda kũhonoka. No ngeno ndacererwo nĩ kuoya thimũ yaku, tiga kũigua wĩna thĩna. Tũkiuga ihora rĩa tomba kĩrĩ-inĩ, TV-inĩ, uga hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkie tondũ nĩ ngoro ĩtĩkagia, nako kanua gakoimbũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gũtirĩ mũndũ ũhanaine na Ngai, na gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩngĩthamaka thĩ ĩno na matu-inĩ tiga Ngai wa Isiraeli, tiga Ngai witũ, tiga Ngai mwĩhokeku. Ngai icio ingĩ ciothe itiguaga na itihihagia na itianagĩrĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũranĩrĩra na tũkoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwanĩrĩra na tuge Jesũ nĩ Mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtũũra tugĩte Jesũ nĩ Mũrũ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Nũ ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Gũtirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Thĩinĩ wa ndũrĩrĩ gũtingĩoneka mũthamaki ũngĩthamaka gũkĩra mũthamaki wa thamaki. Thĩinĩ wa thĩ gũtingĩoneka mũthamaki ũngĩthamaka gũkĩra Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Gũtirĩ ũngĩoneka. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae gũthinĩkania ngoro ĩno, ndũkanae gũthinĩkania ngoro na ĩmwe. Nĩ wega kũmenyerera mũno na gũtirĩrĩra, tondũ ũcio nĩguo wĩra. Ũngĩtuĩka ndagĩtarĩ ũraira ngoro nĩ arwaru, ndũngĩthondekana. Ũngĩtuĩka mũciari ũrairio ngoro nĩ kĩmira kĩa mwana, ndũĩ kũrera na ndũngĩhota kũrera. Ngai witũ arotũteithie twage kũirio ngoro nĩ ciana iria Ngai atũnengerete, nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi iria Ngai atũnengerete. Wendi witũ nĩ tũikare thamaki-inĩ wa Ngai na tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai ũyũ nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo mũno. Ngai ũyũ nĩwe wagĩrĩire kũnenehio mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 10 mũraini wa 7. Jeremia 10 mũraini wa 7. Nũ ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ a ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩringithanio na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia maheni. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete, rekei tũtungate Ngai. Rekei twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Rekei tũhunjie Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na twĩnyihie ariũ na arĩ ithe witũ. Roho wa pride ndũkae gũtũtongoria wĩra-inĩ ũyũ.
roho wa mwĩtĩo ndũkae gũtũtongoria ũtungata-inĩ ũyũ. Roho wa kwĩgũtha gĩthũri, roho wa kwĩona ndũkae gũtũtongoria wĩra-inĩ ũyũ. Tondũ naguo mwĩtĩo nĩ ũraharagania na ũkanina wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rekei twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana. Imana thutha ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka muguragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. No harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Kamũra-inĩ ga kanana tũgathoma tũgatige ũguo tondũ wa mahinda. Ngai atwĩtĩkĩria na atwĩhokera mũthenya wa rũciũ
tuhoe tuingirie andu aingi uria kwahotekeka uthamaki-ini wa Jesu witu. Githĩ na kwĩna recruitment cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ tũgagatarĩria ũhoro wa rũciũ. Tareke thome na ũthikĩrĩrie. No rĩrĩ, othe hamwe nĩ akĩĩgu na magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ, naguo ũtarani wa mĩhianano no ta wa mũtĩ ta mĩhianano ĩyo yo mĩene. No rĩrĩ, othe hamwe nĩ akĩĩgu na magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ. Nĩkĩo ndakwĩra haha rĩ, Ngai witũ atwĩtĩkĩria nĩ tũkaria rũciũ ũhoro wa thuti na ũhoro wa nyamũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwĩtĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ nĩ gũkorwo mũnyitanĩire na ithuĩ. Mũthenya wa ira nĩ tũranyitanĩire nawe kũrĩa Kawangware. Mũthenya wa Friday nĩ twakenire mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kũrĩa Kawangware, na nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩguni kĩnene wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kũrĩa wĩtutanagĩria, gũtũhoera na gũtũthaithanĩrĩra. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega arĩa othe twanyitanĩire nao kũrĩa itũũra rĩa Kawangware, kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware mũthenya wa Friday. Ngai amũrathime mũno. Ona arĩa tũranyitanĩire nao ira, Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ tũkenaga, nĩ ndĩrakenire ngĩrutĩrwo ira nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra we akirie TV yake na arĩ bũrũri-inĩ wa kũraihu, tondũ andũ a bũrũri wa kũraihu nĩ mararia mũno, na Ngai amũrathime. Ndikana nĩ tondũ andũ a bũrũri wa Kenya mabatara gũtuona mokaga ihenya, ndikĩũĩ, no ona inyuĩ aragiai mũno, tondũ twaragia kũringana na message iria ciandĩkĩtwo. Akĩnjĩra gwake gũtiarĩ thayũ, no service ĩyo yothe ya Friday nyũmba yake nĩ yacenjirie na gũkĩgĩa na full presence of God, gũkĩgĩa na presence ya Ngai, ũndũ atĩ ononaga ta Kenya. Na akĩnjĩra maũndũ marĩa mekĩkire mũthenya ũyũ ũngĩ onake ndetĩkagia. Hinya wa Ngai ndwoimire nyũmba yake, waingĩra ndwoimire nyũmba yake. Niwe wĩikaraga na mathainĩrũ kũu, na mathainĩrũ nĩ andũ a kũgarũrwo tondũ nĩ mũrwaru. Rũcinĩ ona itanaingĩra anyandĩkĩra message anjĩra rĩu rĩ, niwe wanjĩtia maĩ ma kũnyua, niwe wanjĩtia kĩndũ gĩa kũnyua, na tene nĩ ũmũtwarĩre hau. Na Ngai amũrathime inyuĩ mũroraga aciari anyu, na ciana mũtikarumage aciari mwena o mũrĩmo tafadhali. Ririkana no mũciari. Nĩngenaga njiguĩte andũ arĩa maroraga ciana aciari wega. Ndũkae kũmistreat mũciari ũcio, ndũkone ta arĩ mũndũ wa kawaida. Ti mũndũ wa kawaida, nĩ Ngai yaku ya kerĩ. Akĩnjĩra gwacenjirie, akiona nginya ta kwagĩa ndogo na ta kwagĩa nduma. Ona athiĩte kũhoria ngaci agĩkora ngaci ona ndegwakĩtie, agĩciria nĩ thitima cia hĩa, agĩkora ti thitima cia hĩa. Hinya wa Ngai ũkĩharũrũka na ũkĩhonia mami wao. Ũndũ ũcio ũgatũma twĩnyihĩrie Ngai mũno, tondũ ti ithuĩ ona tũtingĩhota, ona tũtiũĩ. Mwathani arogocwo. Na ndũkanae kũhũthia ũtungata o wothe tũratungata, na ndũkanae kũworota. Rekei twĩnyihĩrie Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Gũtikamakanio nĩ ũrĩa andũ mariuga kana ũrĩa andũ marearia. Ũngĩtungata Ngai ũgĩthikagĩrĩria andũ nĩ wathira. Tungata Ngai ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Tungata Ngai ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Ũguo kũrĩa mũrĩ,
nĩtũkũgĩa na igongona rĩa kũhoera nyũmba icio mũikaraga, nĩtũkũgĩa na igongona na ũharĩrĩrie ũndũ ũcio meciria-inĩ maku atĩ nyũmba ĩno yakwa nĩ ngũmĩamũra, na tũkũmĩamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Icio nyũmba mũraikara nĩtũgũciamũra, na no tũgũcoka tũthiĩ tũhoere mawĩra macio mũrutaga kũu mwĩ wĩra-inĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Hau ũkomaga tũkũhamũra na tũhatherie tũrĩ o gũkũ, na Ngai nĩ egũtũhotithia. Nĩtũgũkorwo na igongona rĩa kwamũra mĩciĩ mũrĩ o kũu mũrĩ, tũkũmĩtheria biũ. Angĩkorwo Ngai nĩ araharũrũkia hinya thĩinĩ wa nyũmba na akahonania, ari na ithe witũ, rekei twĩtigĩre Ngai na tũmenye twĩ njĩra-inĩ cia Ngai na nĩtũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Thayũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ngacokia ngatho mũno nĩ arĩa twanyitanĩire nao mũthenya wa Friday na arĩa tũranyitanĩire nao mũthenya wa ira, ona inyuĩ ngacokia ngatho nĩ tondũ wanyu gũkorwo mwĩho rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na mũtikaga inyuĩ mũtikaga. Ndũngĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na wĩhokeke na raba offering kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtuĩke nĩ ũgũtũũra ũterethaga. No nginya Ngai agũcenjerie mũtũrĩre, tondũ Ngai nĩ Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ thaa 2 nginya thaa 4. Ngũmũtiga moko-inĩ ma Reverend Rachel Wangarĩ, na Ngai amũrathime. Bye bye, good day. Nĩ mahoya ma rũciinĩ na Bishop John Gĩthire.